wa mbere ni wari undu wa kwamba kuhinga makanitha na undu ucio ndwari muhuthu gwituika twambe tuthii online na guthii online ni kuga ati ni kwira andu othe mathie TV ni ciao na mathie thiini wa thimu iria amwe ni atumia akuru iria ingi ni andu matari athomu angi ao ni andu metikitie kuona muhunjia akirugama haria mbere no ti gicicio-ini koguo ndeto iyo ndari huthu kuri acirika na kuri ona na ithu kwamba kubanga mibango iyo ona ngoro ni twana mibango ya muthemba ucio ri tutieciritie no gukinya mahinda ikorwo ni the only alternative ati gutuika kanitha gutirathio na ni kwa kigire na mahinda ma gukorwo nginya tugiakirumirire tohoro wigie maundu megie baptism ni ambire kwamba kurecha changamoto tondu mai no kurigwo ukwamba kurikia mundu rui kana ukwamba kumurikia na mai ma karai kana ukwamba kumubatithia ate uko witikio ukiambokia boge inaini wa nini kuria metha ya mwathani ria twitaga na andu angi makimitaga sakramenti ikiriga kwamba kuheka atia na ndirarikana tukigana kanyamu kamwe kagire social media gakiheana uhoro wa kuga ati mutungatiri athondeke muti muraihu na gabakuri gaguthia mbere kio ya gabuhothi ndagatagati ni kau at the same time na wandu manjie guthoma practice manjie gwika practice uria mari hota kwamukira sakramenti yao tondu mutungati no ameikiirie tondu hatiri na njira ingi riu ri macio ni maundu mamwe ma maria tuonete magithie na mbere no gatagati ni kora ithu twikite ri ni ati ni tuthite na mbere tugithomaga ni tuthomete maundu maingi muno megie uritu wa wira na njira ingitiganite ono ngoro witikio witu ni uhutitio tondu mandiko ni maratura tugie na ngwataniro na hawa ni toka twero social distance na twero no uguo twi wiki twoke twero ningi twikire barakoa mask ino ningi ni oka na no nginya tumikire na twi horo wa kunegena na kuhoya twaniriire riu ma ni maundu mamwe ma maria turamenya na tugatwa tukaria raithia ati ngai akoragwo thiini wa ngoro riu ri koguo tungimenya uguo ri ni turi aragia tuguthii na mbere tugicenjagia maundu maingi maria megutuma bururi uhote gukorwo githii na mbere na thirikari na maundu maria mawatho maria ratuigira tuthii na mbere tukimaheana tukimakinyanagiria na nigetha kanitha ukorwo wira-ini ya mbere ya kuona ati murimu uyu ni twacangira kuona ni wathira andu aingi taru ni ndirakorwo ndina okinya na ni online nyonete uguo ni marangenia tondu ndiramakinya na kiugo no kwina bill cirabatara kuriho wakinya handu wathoma pay bill number ukona andu othe ni magamba chwa riu macomoka umenyeterire andu acio kwa mekanitha matingiumire ni mangigire na kamwe ga gutigirira ni maruta kindu kingituma uteithio ucio hote gukinyira maundu maria meho ma kuhora uhoro-ini ucio taru he program imwe tucindugite affected na no nginya tuyuri tugwika atia to taru no ngoro tuhoro wa jera ri taru mweri wa December nie no nginya tugakorwo twina program ya guthii gucerera andu a jera kahinda gaka ndahurira munene aranjirire gutingithio na tutingithie twina new system kana muturire mweru tucenjeirio uria tukubatara uria tuthire na tukiadaptaga na tukiupa perfectaga nigetha ukorwo wi mwega na ukorwo kiwake na njira ria yagirire.